Thutha wa ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mutaratara ũrĩa Ministry ya Gĩthomo ĩkahũthĩra harĩ arutwo grade 6 kũingĩra junior secondary, rĩu Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩtarĩirie mutaratara ũrĩa ũkahũthĩka. Arutwo a grade 6 magakorwo magĩka kĩgeranio kĩao kĩa mũthia Kenya Primary School Education Assessment nĩkĩo KPSEA tariki 28 nginyagia tariki 30 mweri wa 11 mwaka ũyũ, kũrĩa makagerio na subjects ithano iria nĩ mathabu, gĩthũngũ, gĩthweri, integrated sciences ĩrĩ na subject 4 thĩinĩ wacio, na creative arts na social studies onayo ĩgĩkuua subjects 4. Kĩgeranio gĩkĩ gĩgakuua marks 40 na cio iria mekĩte grade 4, 5 na 6 ikorwo na marks 60. The 2022 school-based assessments for grade 4, 5 and 6 commenced on 18th of July, actually Monday this week, and we expect the scores to be uploaded by the 29th of September 2022. Each of the 5 papers will be scored out of 100. The overall score will be reported as a summation of scores in the 5 papers and will be out of 500 marks. Tariki 15 nginyagia 30 mweri ũkĩte wa kanana nĩguo kanjũ ya igeranio ĩkahingũra mĩtambo ĩrĩa arutwo a grade 6 makahũthĩra nĩguo gũcagũra thukuru ĩrĩa mũrutwo akĩenda gũthiĩ junior secondary. Na harĩ ũrĩa arutwo magacagũrwo na thukuru iria magetwo cia junior secondary, gũkarorwo marks iria mũrutwo agakorwo arĩ nacio kĩgeranio-inĩ gĩa KPSEA, na oho no gũkarongorerio kũiganania arutwo kũrĩa gũgabatarania na mũrutwo agetwo kũringana na thukuru iria agakorwo acagũrĩte cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe, na oho no gũkaringana na mĩeke ĩrĩa mathukuru macio marĩ nayo. Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩneana mwerekera makĩria. Learners shall be offered placement in all existing registered public and private secondary schools. Public secondary schools which share a compound with the public primary schools shall utilize available classrooms in the primary school as additional learning space and capacity. Number 3, existing registered private secondary schools will be available for learners whose parents will pay fees charged by the private secondary schools as is the usual practice. Combined aggregate scores from the school-based assessment and summative assessment will form part of the criteria to be used during placement of the learners into junior secondary schools. Na harĩ mbica ya video ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyagio nenda-inĩ ya mũrutani akĩhũra mũrutwo nĩ kwaga gũkinya marks 400, Ministry ya Gĩthomo yugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kuona ũcio nĩ ũndũ ũtangĩkirĩrwo na ti kĩhoto kũherithia mũrutwo, gũkũ nakuo mũkana ũkĩneanwo kũrĩ mathukuru marĩa makoretwo magĩtia aciari motivational fees. We are our regional director for that specific region and the security officers in the school investigating the matter. We are asking our field officers that now whenever we get reports about schools sending learners home to go and bring motivational fees, we'll hold our field officers responsible. Magoha ekwaragia hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ cia kanjũ ya igeranio mwena wa South Sea. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirori.